Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Karagu mũraya nĩ aumbũrania ndeto cia kĩeha, ndeto ciĩgiĩ mũini wũinĩte rwĩmbo rũrĩ ngumo mũno, nĩ rwĩmbo rwa hau kabere, no nginyagia ihinda rĩrĩ nĩ rũtũcanjamũraga mũno makĩria hĩndĩ ya magongona ta ma ũhiki. Karagu arauga mũini ũrĩa wũinĩte rwĩmbo rwa Firirida nĩ ahanyũkĩtio thibitarĩ. Karagu augĩte mzee Dick Mũnyonyi ndakoretwo akĩigua wega na akorwo akiuga my friend and a good neighbor mzee Dick Mũnyonyi of Firirida is unwell and admitted in the hospital. May Jehovah have mercy upon him and heal him. Karagu also visited mzee Dick Mũnyonyi thibitarĩ na akorwo akiuga akomete kũrĩa Gatũndũ General kũrĩa arathiĩ na mbere gũtangĩkĩrwo nĩ marigitani. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere nĩ gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucamanie in our next one tũgĩthiĩ na mbere na kwendera mzee Dick Mũnyonyi wa Firirida kũhona kwa naihenya.